ire mwana na makiheo ri hacokire agĩũka agĩtestwo akĩũrio atĩrĩrĩ Iburahĩmu nĩ ngwenda ũnengere mũrũguo ũrĩa wa mũmwe ũrĩa wendete mũno ũkamũndutĩre atuĩke igongona. Ũngĩrora mbica ĩyo ĩ hau rĩ, tara ũrĩa Sara athumbũkĩte nginya gũthiĩ kũgera Hagai nĩgetha ngombo ya mũtumia nĩgetha agĩe na mwana na aciarĩrwo mwana. Agĩcoka ateithio nĩ Mwathani agĩa mwana rĩ, akĩingata Hagai na mwana wake, akĩingata Hagai na mwana wake Ishmael. No atigwo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩno agĩtigwo Hagai nĩ erirwo acoke, no akĩrwo athĩkĩre mũndũ ũrĩa wa mwathaga. No kiugo gĩ haha kĩu ndĩrauga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 21 kana 21 nĩ atĩ rĩrĩa Iburahĩmu aheirwo ndeto icio acigua atĩ akirire, nderire Sara, no etire ngombo yake akĩmwĩra njatũrĩra ngũ twĩ thabarĩ tũreka atĩa tũgũthiĩ. Nĩ moya nginya mũriũ na mathiĩ, no nderire Sara. Kiugo kĩrĩa kĩa ngoro kĩa mũthuri nĩ kĩa bata mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga athuri amwe meke maũndũ mamwe makirĩte, tondũ ũngĩmenyera hingo ciothe kwĩraga mũtumia ciugo ciaku cia ngoro, amwe matikoragwo no taũku wa gũtũma mamenye nĩkĩ wahota kũmera mathiĩ manjĩrĩrie kwaria ndeto, na rĩngĩ nĩ ndeto cia thĩiniĩ mũno. Ũrĩa ndagwĩra ũreciria korwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mariamu oragio ũhoro wa mwana ũcio angĩaheanire ndeto ĩhana atĩa. Tena mũrũguo nĩkĩ atahana ng'ania haha gũthiĩte gũtariĩ. No nĩwona mũthuri nĩ akiraga na agakira na kiugo kĩu no gĩkamũgaindaga maũndũ-inĩ make o mũthenya na kũmenya ũrĩa bamĩrĩ yake ĩhana. Na mũthuri nĩ amenyaga ndeto ingĩ ona cia magigi na agakira na agathura gũkira. So wona mũthuri akirĩte hau, ndũgeciragie ndarĩ ũndũ oĩ kana wĩciragie ndarĩ. No rĩu nĩ ũkuona atumia social media nĩo manĩkaga maũndũ mothe kũrĩa Kilimani Moms o kũrĩa angĩenda. Nĩguo ndeto iria ciothe mandĩkaga, nĩkuo maheanagĩra mĩbango ĩrĩa yothe mekũbanga, nĩ date icio the maũndũ macio mothe. No ũgakorwo nĩ ũkũmenya no kire, na tondũ ndũngĩenda kwaria, ndũĩ nĩ ũrenda kwaga kũhagũra mũciĩ. Rĩu kuoguo ta mũthuri rĩ, overall maũndũ macio matano rĩ magĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo. Ũcoke ũririkane mũthuri agĩrĩire nĩ gũkorwo na maũndũ merĩ mangĩ ma bata mũno overall. Character mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Mũthuri rĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo soft, kana ena ngoro ĩna tha. Tondũ angĩanjĩrĩria gwĩka maũndũ mamwe atarĩ na tha, no aharaganie na no aragane na no eke ngero. Nĩguo no nginya mũthuri agakorwo na character ĩyo. Nĩkĩo tũrerwo haha ũgakoragwo wĩ courageous harĩa twanjĩrĩirie 1 Corinthians 16:13 and 14. Ũtongoragio nĩ wendo gwĩka maũndũ mothe. Mũthuri atongoragio nĩ wendo gwĩka maũndũ mothe. No ririkane maandĩko ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Efeso, na kwanza haha nĩho rĩu thĩinĩ ũkoretwo nginya na ahunjia marahunjia ũrĩa marenda, ti ũrĩa maandĩko mareka atĩa maroiga. Rĩu Efeso ndĩrĩ handũ ĩrĩte mũtumia ende mũthuri. Seriously. Mũthuri nĩwe wĩrĩtwo eke atĩa enda mũtumia waku ta ũrĩa Kristo endete kanitha. Kanitha ĩno ĩna andũ ahũgũgi rĩ, ĩno ĩna itharia rĩ, ĩno ĩna henania rĩ, kanitha ĩno etuirwo hinga ngurunga ya tunyani rĩ, ĩyo nĩyo kanitha ĩrĩa Kristo akwĩrĩire na nĩwendete. Rĩu nawe ndũrahikia mũraika na ciana ciaku ciothe to kinya ikorwo ciikarĩte ũrĩa ũreciria, no rĩu we no kinya wende mũtumia ũcio tondũ nĩwe nyina wa ciana irĩkũ wa ciana ici. No nĩ ngwenda haha gũikia kiugo atĩ mũtumia ũrĩa ũreka mũthuri wĩmenyerere mũno, tondũ ũcio nĩguo mwarĩguo aranyita na nĩguo mwanake waku aranyita. Akorwo nĩ ũrenda mwanake waku agatungatĩrwo nĩ mũtumia na akaheo gĩtĩo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri nĩ mũtumia wake, nawe he mũthuri guo
gitio muthuri ona ndari maundu maingi ni andu matindaga makiona muthuri complicated muthuri ni kindu kihuthu muno ni kiumbe kihuthu muno muthuri mutie wa mbere mwathikire wa keri mutuge wa gatatu na wa kana mwinyihirie mutie mutuge mwathikire no mwinyihirie riu amukumutuga ndugukimutuga na njira ciothe cia mukenagie ngoro-ini yake kaumaga hau etite riu nake athiaga kuria guothe guthie ena hinya wati ndathie ni undu wa family yakwa ona noho iro ibuku riri ri ha twekire world history na ni ngenagia muno ngiria rais mundu ta Napoleon ri Napoleon uria uwi wari president kana mutongoria wa France ri nigetha akahotwo ri ahotirwo ni kindu kimwe gitumaga athuri mahotwo muno athire mutumia uria matuire matwaranaga nake miaka iyo yothe ari na victory ni mamenyeranite na agathia kimutaraga na akaiguaga akamenyaga ni arathikiriria no hari ungi wendire guka tondu uyu ni ageire glory akigia na mistress wendaga ashainio nake in the glory no ihinda ritari ria bara riu aramwira my dear ikate riu afozirwo guthie bara ini itari planned na nikio ahoteirwo Russia tondu mathire hindi ya winter nigetha akenie mutumia uyu urokire na riu ucio urokire na uria watene maruzire Bonaparte Napoleon Bonaparte agithie na njira nguhi kiria ndirenda kuga ri atiri athuri aingi mathiaga gwika uria wothe mareka to the extremes makenia atumia mutumia niwe driving force ya maundu maria muthuri ekaga ko mutumia wangikorwo ena uge amenye uguo agire ni guturitaga muthuri wake na gitio kingi muno ona aria maiyaga ona ni urathomete he handu ndirathomete ngona aria othe maiyaga mundu urikavite akoiga ithuĩ twaiyaga ni undu wa gukenia atumia tondu tuoyaga atumia aria othe tukwenda tondu ndina indo riu ni thina wake wari ati we ndari na mutumia uria wari wake maundu maria matano na arua tondu that itu ni ciathira haya maundu maria matano tuiga kwina mugambo wa rucini na mugambo wa cangarara na wa cangarara ri ni tondu muthuri ni arenda kwanika maundu mothe utheri-ini hatiri kindu arenda kihitha muthuri ni mundu wa kuikara theretie ndari na yundu iramuthia ona ngiuri undu aketikira cangarara then mugambo wa hwaini na mugambo wake wa tuku na kiugo kia ngoro riu ndeto icio cihana uguo na andu moke kirira tondu ni turabathara every Friday twina kirira haria rwaka thaa 5 nginya thaa 7 session ya mbere na ya keri ni thutha 8 nginya thaa 10 riu tugakiriria riu ugiukeo ya keri ugagithikiriria ukaigua ndeto iria ugakora ya kiria kiho na ni wega muno na Ngai aromurathima acio matuika tutina macokeria ni turigeria uria turi nitukumacokeria ni njui ni tukugia na kanya kangi tukorwo tukiaraniria nao ni ndona ngi nginya makiuga athuri ao matimatigagira mbeca ati ona ngitia ciringi 50 atiri kindu angiona oi ngatho nyingi muno ni matigagirwo na riria atari akeari akoiga ndire na uguo riu ugakikorwo wi na ndukanoige nduri okorwo nduri akorwo ni uri keturikiria hau keturikiria hau ni njui no tugugwita twaririe nyingi maundu maya mangi matano ma mundurume muthamaki jamba no turirie uguo nginya ria mugwanja murahuho one kwi mwendia ruhiu no tukwariria uhoro wao arume ni tuguikara muno na inyu na Reverend Peter Mugani njui ni tugukorwo twina muno niwe Secretary General wa Kikuyu Council of Elders na ni njui ni tugukorwo twinake na thuri angi aingi aria mariuka haha tugakorwo tukeiria maundu macio ruta kana tuongongerere hwaini ni tukorwo twina ndagitari tukiariria maundu matiganite megie ugima wa mwiri mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.